Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Riu nitũingira thiini wa gicunjĩ gĩa gatatu haria ngũkwĩrĩire ati tugukorwo twina mundu gwĩtwo Njerũ Thĩga akirugamirira kambuni igwĩtwo Diamond Achievers. Nikio ngũkwĩrĩte hau kabere ati ukorwo kĩharĩria ciũria iria ciothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria cigie Diamond Achievers, tondũ niĩ no kũhutĩrĩria kana kũhunyĩrĩra ngĩhunyagĩrĩra, no rĩu Njerũ Thĩga oka nĩ akũhotaga gũkũhe na njĩra nyandandũku. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũteithĩka, we ũrenda gũteithĩka nĩ ũgũteithĩka, na anjĩra ena kaundu kageni kega muno angĩkwĩra, kana ena tungiuga nĩ breaking news nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩ irĩkũ icio. Mbere nda mũnyite ũgeni na no arĩtũinĩra kahũa, nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere atĩ mũthĩ no nginya arĩtũhutĩria kahũa, no mbere nda tũmũnyite ũgeni. Njerũ Thĩga, yes kwera atĩa? Kwega muno. Karibu sana Wa Jesu. Nĩũkenagia mũno. Ithuĩ kwĩrire kwĩ mũirĩtu njĩraga onaga ndandĩka nĩ tũgũkorwo na Njerũ Thĩga akamenya no ndĩkena. Nĩ ũndũ Njerũ Thĩga ena mũthamaki wa thayũ thĩinĩ wake. Rĩu naguo thayũ ũcio ũkaga ũgathamaka ona ceceni teno, ũgathamakĩra we mwĩroreri, nawe ũgakĩigua kĩrĩ mũrathime. Rĩu ũkwenda njĩke atĩa? Mageithie. Okay. Atĩrĩrĩ mwĩroreri, reke nyambe ngũrie ũrĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Njerũ Thĩga, mũthuri ũrĩa mũhonoku, na mũthuri ũrĩa mũndũ wa biacara, mũthuri ũrĩa mũini. Nĩndakũnyita ũgeni ndũgĩikare hau tũkĩteretange. Niĩ nĩ mũthuri ũrĩa ũtũmagwo nĩ Diamond Achievers nĩgetha njũke njarie handũ-inĩ hao. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ marĩgĩũka wenyewe nĩgetha magĩtetere. Ũmũthĩ ndĩna icati yandĩkĩtwo Diamond Achievers nĩ tondũ nĩ ithaga tumbĩtwo nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩkĩaria nawe. Thank you muno. Tutanoka harĩa ndĩrenda twambĩrĩrie rĩ, last week Tuesday warĩ haha no gĩtwĩranga mwĩna mwabanga mũcemanio Friday. Mũcemanio nĩ wekĩkire? Mũcemanio nĩ wekĩkire Friday. Kũrĩa mũkawa wĩtagwo Dekasa, mũkawa ũcio. Mũkawa ũcio wĩtagwo ũguo. Na ndĩrawonire he mũndũ ndĩratwarĩte hau bathi-inĩ cia Mombatha, ndĩrawona nĩguo nani mũcemanio ũmwe nĩ ngũka. Hau wona woka hau maita maingĩ tũkoragwo twendaga gũkorwo taũni. Rĩu mĩkawa ĩyo ĩ hau rĩ, nĩ Mambo Work, Dekasa, Sunrise, mĩkawa ĩyo ĩ hau ũguo rĩ, na tũmahoro ũguo nĩho tũcemanagia. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũcemanie hau nĩ tondũ nĩho hakuhĩ na andũ, tondũ kũrĩa andũ moka matarĩ na tũkari, arĩa mena tũkari rĩ, hena parking hau, nĩ tũkũmacaria parking, na arĩa matarĩ na tũkari rĩ, nĩ magĩkoragwo hakuhĩ na stage cia kũinũka nyingĩ ci hau. Rĩu nĩkĩo twĩkagĩra maũndũ maitũ hau taũni, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo magĩtũcukuma twarai Thĩka Road, no rĩu tũgacoka tũgakorwo group ĩrĩa nene rĩ, ĩrĩa tũragia inyuĩ mũkora Thĩka Road kana mũkwenda taũni, group ĩrĩa nene kauga taũni nĩkuo kĩ kwĩna mĩthiĩre mĩega. No nyende gũkũria kĩũria ngoretwo ngĩũria. Mũcemanio ũyũ mũndũ oka rĩ, ateithĩkaga atĩa? Ndũĩ mũndũ no agĩũke mũcemanio rĩu nĩgetha mũndũ oke rĩ, nĩgetha andũ arĩa matarĩ maroka na nĩ mendaga gũka magacoka makaigua atĩ nĩ mekwenda kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ oka rĩ, rĩu ũgũteithĩka atĩa? Wa mbere mĩcemanio ndĩkoragwo ĩkĩrĩhwo ona ndururu, ona mũndũ nĩwe ũkaga akarĩa na akanyua, no ndũrĩ kĩndũ ũrĩhaga. Waingĩra ũguo maũndũ mothe nĩ sponsored. No kĩndũ kĩa bata mũno, gũtirĩ mũndũ ũkaga mũcemanio ũcio aka remain the same. Andũ arĩa aingĩ tũthiĩte nao China, matwarĩtwo nĩ Diamond Achievers China, aingĩ ao nĩ arĩa mokaga mĩcemanio o hĩndĩ kũmenya kũrerwo atĩa. Na andũ arĩa aingĩ matathiaga, andũ arĩa aingĩ macokaga gũkorwo matiathire, makĩrigĩrĩria gũkũ mũico ndabenefitire kĩndũ, tondũ nĩ andũ arĩa matokaga mĩcemanio ĩyo. Mĩcemanio nĩ ta training. Ta rĩu kwĩna app ĩno ya Best of Me, tũratraini andũ ũhoro wayo. Andũ arĩa mekĩte wega mũno, actually ona twarĩhire, andũ marĩhirwo Friday, nĩguo twahirwo tũnyamũ. Twarĩhirwo kĩbeca o mũthenya ũcio kwarĩ na mũcemanio, na andũ arĩa mathondekete mbeca mũno rĩ, nĩ arĩa maikarĩte magĩũkaga mĩcemanio ĩyo, tondũ nĩokaga agatrainwo, akerwo nĩgetha wĩkĩona rĩ, ikona ũguo, tondũ tũgĩkoragwo twĩtĩte ataaramu, andũ mokaga nginya magatũtara maũndũ-inĩ megiĩ online business, maũndũ megiĩ. Rĩu ona he mũndũ ũranjĩrorera ndarĩ wĩra arutaga, kana mũndũ ũngĩ arĩ wabici no nĩ arĩ na smartphone, no nĩ arauga ndarĩ wĩra,
no ni atwiroreire haria kana muruti wira wa nyumba arauga ena thimu no areciria no athukumire tu na kurihagwo tubesa twa mwisho wa mweri nikio ru andu moka micemanio tukamera asa wina smartphone no uthondeke gaciringi gaku after 2 weeks ukorwo ni waikirio kwa nyamu after 2 weeks unokorwo guikirio ro tubesa tu nitangiri ithatu guo ni ugukorwo kimenya ati ngiricho ithatu ri ni ugutirithia ugakinya mwisho wa mweri nigetha ukioneka mushara na tubesa tu ni twega muno tondu tukaga tikindu koragwo wetereire koguo ni koragwo i surprise koguo na gutire mbeca wekirire ni gutire mbeca wekirite no hindiria wi thimu-ini ri ugakoragwo ni ura chat oguo tu no na kanyamu thimu-ini uguo ukariria mundu kaninja oguo tu ugeka atia ugakorwo ati ni undu wa ku chat na nie ni undu wa ku chat na muini ni undu wa kuoya rwimbo rwa muini ukaruikiria mundu ungi akamumenya ukarihwo ni undu wa gwika gikota o to maundu tu oguo tu handu ha gutinda ugithaka game oguo handu ha gutinda ugithaka game na gutwarithia tukari tutwarithagio oya thimu yaku download app yo itagwo Best of Me na yaga gukuriha ri ukahura thimu unjire atiriri wa dionire kindu ito riu ni ndi muruti wi uira ndaruta uira ndauga riu nie ni nyonete ndatire njiguaga no riu ni nyonete na maitho makwa makaruta uira atiriri ni kindu kingituma mundu anjie guthondeka tubeca ndirauga ni tubeca tuingi no unongi negero kaginoro kanini tuoro wiki igire ukona rwaikia kabeca kanini mufukore ai na gutire mbeca waikirire ri na nduri time ya mundu uraria ri na wina computer ringi nyumba uri na computer mwiroreri na thimu na tablet ona cyber-ini no uthie uigiria uthondeke account cyber-ini akorwo nduri na ki akorwo nduri na thimu ya smartphone na wambie guthondeka mbeca kiuria gwecia no wacokia tondu nikio ngwenda gukuria kana andu no marahota ku download app ino no maramenya mitaratara na ni ngwenda tugithie break ututaririe wega Best of Me nigetha yuke thimu-ini no tutaririe ti ciugo ndigithukanie ni kiugo kimwe no ndenda utaririe mundu mitaratara nigetha mundu anyite thimu yake a download app iyo ni sawa riu tugicoka ri tukuga uguo kana njuge thaisi riu mwiroreri ri ugwika atiriri thie thimu-ini yaku Google Play Store kana App Store wathie ukwandika atiriri Best of Me na kiugo kiugo ni kimwe ti ndukandike Best of Me wandike Best of Me unyitithanitie giko ni kiugo kimwe ndukamake ci caps kana small letters orio ri andika bata ni kiugo kiu kinyitane Best of Me ucoke ru download iuke thimu-ini yaku weterere ni ugweterera download thimu-ini yaku yarikia ku download ri uregister ni ukwirwo ni ukona handu andikitwo free register uyurie maritwa maku namba ciaku cia thimu email yaku ucoke woe kabica gaku karia kega muno ugekire hau uhingure account wahingura account na Best of Me namba yako automatically iguthie kuria kwa Diamond Achievers na iku riu hindi ciothe no woneka M-Pesa kuringana na directions iria ukuheo ni app yo uria ugwika nigetha wambie kwana tuhe namba ya thimu nigetha mundu tananyita ri no hure wa direct kuria office 0799 230-870 okera tiga kwa ndrathi na ihenya 0799-230-870 thank you muno mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga ni njui he maundu maigano na wanyita na mataukwo maundu ureuragia na ciuria urari na cio nyingi ni njui imwe cia cio no wacokerio na hario ingi tuguthi na mbere tugicokagia ni tondu riu turenda kuhumuka nigetha tucoke tuingire thiini wa ikereka ria kere gicunjini giki gia gatatu na ni ngukwirite ati Ruthiga no nginya ari tuinira kahua ndureke ndumuikirie nigetha tuikirie nako kahua he mujia wanjiraga murutiga gutengerera maundu eterera Ngai na ni mandirikanaga kwi mahua maciaririrwo ni miigua na ndionekaga na hindi yo ndiamenyaga ati ni njigirwo iwa ithaka nie ni muthamaki. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.
cia mwanya mwiroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga na thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ muthenya wa mũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Njerũ Thĩga na no aragũtarĩria maingĩ megiĩ Diamond Achievers na ciũria iria ciothe ũroria agagũcokeria nĩ tondũ no nyende ũmenye kaundu kare gothe wendaga kumenya kegiĩ Diamond Achievers tondu to kuina tu na aingĩ nĩ maikĩirie wĩini moko nĩ tondũ wa kuona atĩ nduramateithia no rĩu wĩkwa Diamond Achievers ukamenya atĩ hau hena ũteithio na tondũ Njerũ Thĩga haha reke ndĩmũrie ciũria cigana ona iria ndĩrathiĩ na mbere ngĩamũkagĩra mũndũ gwĩtwo Njerũ Thĩga. Yes. He mũndũ wa njĩra nĩonete advert yanyu gũkũ na kona mwĩna offer atĩ nĩ mũrarekondera andũ na bei bacĩrĩre nĩ gũtũtarĩria offer ĩyo nĩ yake na toguo wika nĩ gũcoka tũtarĩria atĩrĩrĩ mũndũ wenda gwĩkĩra ta rĩu rwĩmbo rwake kana kamũthako kana kaũndũ athiĩ na hau gĩthaka-inĩ athondeka mũndũ wĩ mathekania na ndakoragwo oĩkaine na no athiĩ handũ erekondi na thimũ content yake ĩngĩingĩra atĩa thĩinĩ wa best of me maũndũ mau mothe ũtũtarĩrie wambĩrĩirie na kaũndũ gaka ka offer kwa offer nĩ tukoretwo tukĩgweta no ti kĩndũ kĩraikara nyambe njuge ũguo offer nĩ tũranina wiki ĩno ikiuga nĩ gũthira tũtigũkorwo na offers icio rĩu nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa tondũ bei tũraugire bei ndĩtũraga ũndũ ũmwe nĩguo na koguo no wiki ĩno tũrarĩhia rwĩmbo 1,700 audio na no wiki ĩno tũrarĩhia video 2,700 na twekire ũguo nĩki twekire ũguo nĩ tondũ wa kwenda content wa kwenda nyĩmbo icio cirehwo thĩinĩ wa best of me na tũkoretwo nginya tũkĩoya tũthenema wakorwo nĩ ũkwenda kuoerwo thenema rĩngĩ tuge wĩ mũndũ wa mathekania wĩ mũndũ wĩna kaũndũ ũngĩciria hau motaro ũngĩenda na no wende maingĩre thĩinĩ wa best of me ũrabatara tu oro kũhũra thimũ wabici ũbukĩrwo mũthenya ũthondekerwo gathenema kau goke kaingĩrio thĩinĩ wa best of me no rĩrĩ best of me mundu ekiraga content kana indo o kuria ari twabatara kurehe indo ciaku wabici ati nigetho uploadirwo aca urekira nyimbo ciaku video ciaku thenema ciaku indo ciothe ciigwikirwo thĩinĩ wa best of me ciikiragwo mundu ari oro kuria ari niwe ukwikirira kirio kwenda gwikira no ungikira kindu gitari kiega nikyo wabici iho tondu ni kirutaga o tuge ni wona kamuthako na kou kana tumaundu tutu tutari twa bisache kabisa njuru wicirie wikire hau riu ni tugukufuata koguo ni twanagia andu wikire kindu ramenya ni kindu kino teithio kuri andu tondu watire bata watu tindi ugikira kindu ninge turutage wekira tukaruta ni tugugitwara na wega nikyo uyuritie maritwa makwa una namba ciaku cia thimu ni wega kumenyithia andu uguo nikyo wikirite details ciaku ciothe tondu ungi upload kindu utaiyuritie maundu mau mothe ni undu ungikira kindu gitari kiega ni ugukifuatwo na watho joke njugi atiriri warikia gwikira content yaku hau riu uria yikaga taru tuge wi muini wakira rwimbo rwaku hau uria rwimbo ru rwikaga ri rwimbo ru wabagia kurutumira andu ukarushira andu hindi uratumira andu ni ura earn points hindi urera andu mwirorera rwimbo rwakwa kana rwimbo rwa mundu gitokinya wirorere rwimbo rwaku kwa mfano mundu ti muini na nioka na ni arenda gutuika mwa best of me ndari undu ungi ari uragio ariragwo ro cia rwimbo rwa Njerũ Thĩga cia rwimbo rwa Makombe Pilot cia rwimbo rwa Boniface Gĩcũrũ cia rwimbo rwa mundu gwitwo Mirugi Edition cia rwimbo rwa Martin wa Janet riu gutiri undu ungi ari abatara gwika no guciaga nyimbo cia ini guciaga tumithekania tura twa hau twa ini twa andu amathekania guciaga marefeta oguo tu weka oguo wewe mbeca-ini njireo tu ya thegio na mundu gwitwo director wakwa etagwo Sandpark Mukenya ajira atiriri we no waingire rwimbo rwake ni cia mbeũ njithi yes etagwo Mukono wa Tatu yes riu ri akanjuria rwimbo taru no ruingire best of te Mukono wa Tatu
atira thira Salbat mu Kenya ni turu ni turamenya ni aratwirora ari mwe no ri ungi no urehe rwimbo rwaku rwa mukondo wa tatu ni tugwikira tu ni turi na moko beri no agikora ena guoko kungi gwa gatatu ri tukiugia we thiure tukiugia tene wekaga muno ni kuria kiuria kiu Diamond Achievers kira tutekaga tutirekodaga secular turekodaga gospel no best of me ni mutambo wa kila mtu o kiria winaga ni wekaga ni kuriria Sunpark ona gukorwo winaga nyimbo cirauga atia bata ni nyimbo cia mataro nyimbo iramenya ni irateithia andu rehe kiwina kio gogo iyo ti platform ati yakuga ati ni ya kanitha fulani ni ya andu fulani ni ya business people mundu wothe ungienda guthondeka besha na mutambo wa thimu karibu muno na ningi ungikorwo wi hau na ni urarigwo ungika atia nigetha kaundu kau kaingire wega no kuhura thimu 0799 230 870 0799 230 870 lutu githia na mbere wa urathimu ino wa kwina mundu ukwamukira thimu yo na kuhe mitaratara mwire hi ni ndirona njeru thiga akiaria kuria TV ni na ndirenda nie nyamu yo yanjie kundaririkana kuri mundu uraingirire na muthenya umwe by the way kuri mundu uraingirire na muthenya umwe ruchindi muini umwe wa aria moikaine muno ngimwira ngania ukai oige wena kanyamu hai igira wambie we rwimbo rwaku ri kuru promotera ho wambie riri kuona tubeza kuhitukira kithimu agiyuka by waindiri tono rimonire rwimbo rwake magikenio niwe riu kuguo uria mekire ri ni gutwara ni gucia rwimbo rwake akirorera mundu agore othe mari mikire-ini ni meranaga makikaniria rwimbo rugikanirio rwimbo rugikinya hwaini mundu ucio ari na tubeza moko-ini tondu aingira muthenya uria kurarihanwo na kuguo tondu system ndiramenya ri yakirikwo riu pay aria iragwo riu riha yakirikwo uguo no mbeca rwicokanagiria system igacokanire haraka igaikirio ro mundu kuringana na uria rwimbo tondu okorwo rwimbo rwaku ni ruroreirwo muno ni kurihwo na korwo we tondu by the way itanariganirwo hau muini arihagwo maundu meri gwikwererwo kwa rwimbo rwake na gucia ta mundu wa kawaida ya thengio nigetha tuikirie he mundu wanjuria kiuria ati we aiga ni mu biashara yake ni kiria ni gukuira andu na troli gukuira andu mirigo na mirigo we no ahote kuingira thiini wa best of me ya best of me muno koguo to muini okoro teuri ngimwiraga maita maingi teu ndina thene manjikirite hau ya hindi uria ndakuaga mirigo maniti tondu ndakire kuwa ni ndokire hana ngiurora ndakuaga mirigo tugagirehiana na andu kuria marigiti tondu ni ndaroka ndathi niu maumothe ni turikiaria no ina thenema yakwa i hau koguo mundu wakuaga mirigo ri ni oyi gwikira thenema yaku a mirigo thiini wa best of me tiga mundu wa mirikiria giothe wikaga unakorwo wiku kana wiu best of me ni kuhingurire muratho ona ndecia kanda cia marigiti ri magithi moya nega ka video kanini uguo ri mundu akuite ikonia ni kuri makua meri ukona makonia meri ma karati mundu akoyo ka video erahi ukahiuka uguo ri igira migogo kanini ni kuri ega muno kwa best of me muno ware ku kwa jongea kau ucoke wandike hau uge wirorere gikua mirigo bas orege tuguku guide on the scene orege na baya Diamond Achievers na baya Diamond Achievers ni 0799 230 870 0799 230 870 tukitana thiri ririkana maundu mau mothe ofeo ikuo ya gukuteithia kuina tondu no ukorwo ri muini na ndirenda kuina no ukorwo ri na ndirenda guthondeka thenema ofeo ni heanitwo ya mbeca cia raithi 1700 na 2700 video o wiki ino tu kwa hitukani uguo thengio mwiroreri tuthiete na mbere wega na ni ndirehoka ati ciuria iria ciothe uraturia ni turagucokeria na njira igwete no na iria tutekũhota gucokio muthi ona kiumia tukite muthenya wa keri no tugagucokeria ni ngeto Makombe Pilot twakwamba kuhumuka o hanini tu ni tugucokereria Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.
Thegio mwiroreri ni twaingira thiini wa ikereka ria gatatu na ria mwisho nigetha ngoro ngihora mundu gwitwo Njeru Thiga agicoke kuria ofici-ini cia Diamond Achievers no atanathie ndingiaga kuria kiuria gikoretwo andu maigana na makinjuria ni tondu ngwirire haha nigetha atucokerie ciuria ciegie Diamond Achievers mundu gwitwo Njeru Thiga ni kuri andu makoretwo makinjuria ciuria tondu kwi hindi monaga aini wokaga guku makaiga matumitwo ni Diamond Achievers makaiga ni marenda guikirio kura nigetha mathie the cia nanja na ngeigua ni mwamatwara na makanjikagiria nginya tubica mena kuria na magithie na magicoka wega undu ucio hihi no thia na mbere kana wathirire uri okuo ona ni kuracirwo uhoe rutha muthenya umwe ona we ugithie andu ha gutiraga ugikirio tubica mane ndiko guoya ndiko itari kubikichikano nai kwegutha ndiko kienda haro ciao kwari na wega bati atukene Njeru Thiga wa gukuire riu ri uhoro cio uri okuo ona ni hindi kitaitano kiu kirathirire riu ni mehaririria ori ni kumenyekete riu tutigaritie gutangatha muhotani na muhotani aratangathwo ihinda ritari kunene muthenya wa Friday niguo muhotani agatangathwo na koguo tugakora oku tucemanagia muthenya ithuothe tugoka Dekasa hotel tucemanie ku na andu na mundu wothe ukwenda gukari ni mwitikirie kana ni member kana ti member othe ni metikirie kana murata wa mundu ucio raikagirio kura othe ni metikiragio magoka then thabari ya China ithiagwo ni business people na aini acio mahotanite koguo andu othe a biashara mundu ngienda gutwara na andu acio mahotanite Diamond Achievers no maiguikara makimumenyithagia muthenya wa siku ya kuondoka actually ni August muthenya wa thiku cia mwisho cia August nikuo kurathio na koguo mundu othe ngienda gutwara na aini acio gukoragwo na trip gukwathio maita matatu kimera giki andu ra moyo horo wa biashara ni moyo ni kuri kundu gwitagwo Shenzhen ni kurathio trip ino ni kuri kundu gwitagwo Guangzhou na ni kuri kundu gwitagwo Yiwu ore citaura kuri macietaga Yiwu kuri macietaga ore muri cieta Guangzhou gwitagwo Ishangai rikuru kundu gwitagwo Ishangai China na Ishangai tutirathi Ishangai ni Shanghai tikumuragitwo goro tutirathi ko trivu ino trivu ira tugacoka ningi tuthia tugicenjanagio na ngikuru ni ukwenda guthitha bari yo yothe no kuyandikithia na indo icio ciothe ukaga kuria wabici tondu thiri ciothe tiragwo tondu ni biashara utire ukirwa atiriri kuna gugathio rina ona muthenya wa thabari tutangathagwo kuna tutangathagwo ati ni thabari gathio muthenya muna na andu aria marathi thabari ni turaga kumarehe TV-ini ugang'ania uyu niwe nang'ania magathi na magathi muthenya muna ni undu wa itumi cia gi security ni undu wa gitumi kiu ri tutiretikirio muno kwenda ng'ania no mathi macoka tukamrehe tukauga uyu ni wathire no uyu oguo no bihandigirie mweri-ini wa kana no kirikirira hau oguo ukoro wa uneanite passport yaku mwiroreri no neane passport peke yake nigetha ikiheo mitaratara iyo uria gugithiagwo no tanathie kou hega thabari kangi turamba guthie kuguthuka oguo ni undu wa kuhandiriria tondu gutire mundu wothe urari thiini wa competition mundu wothe wendagia rwimbo na M-Pesa kwa Diamond Achievers no nginya ucerio bururi wa nanja riu he bururi turamba kumatwara no bururi ucio uri guku Africa riu niguo turamba guguthuka nigetha tuone ni guku na guku mikawa na andu ciothe ni tuguka kumarehera report thengio muno na ndaririkana Esther Ben ni akoretwo akiuga ona inyu mugaki gutuka office uri state house ya China aurirwo bicha video yake aurirwo state house uguo kweno yo ucio tangiaria ndakuga Diamond ndekire ati riu akorwo arenda guthii ringi kana kwira atia
Nenda ile rwimbo gũkũ rũtheru mũno rũthaka mũno Yeah. na akĩnjĩra rĩu aroirwo China na agĩgĩkena mũno rĩu akaiga we no ngeithi arenda na andũ mamenye nĩ athire China na no ende gũthiĩ rĩngĩ Ezabe nĩ tũĩ ndũngĩenda kũhĩtũkĩrĩrwo ndũkĩgeithĩke nĩ tũĩ ndwendete na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nawe Kanyũngũ rĩ geithĩka Kanyũngũ nĩtagwo Josephine nĩ manjĩroreire mũno nĩ ũrora mũrorete hau na mũndũ ũgwĩtwo nũngĩ Wagura Bushi producers yothe na Boniface Kishuru ningĩ nĩ Boniface acio othe mũnjĩroreire Ngai amũrathime mũno namba yakwa ya thimũ ngĩrĩkĩrĩria nĩ 0725 322 726 0725 322 726 thank you mũno next week nĩ tũkũmenya nĩ tũkũka na mũndũ ũngĩ kana nikoka karibu sana asante thank you mũno mwĩroreri we watwĩrorera nĩ njũĩ no wateithĩka na nĩ njũĩ kĩũria kĩrĩa uma nakĩo nĩ twagũcokeria na angĩkorwo he kĩũria watigwo nakĩo no ũhũthĩre namba ĩyo ya Njerũ Thĩga kana ũhũthĩre namba ya Diamond Achievers kana ona ũhũthĩre thimũ yakwa ũnyandĩkĩre nĩgetha kĩũria kĩu ndĩ ngorwo ngĩgĩkinyia ofici-inĩ cia Diamond Achievers niĩ ngĩatwo Makombe Pilot ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Sandpack Mũkenya na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri Manajira nĩ ihinda rĩa kwehera mũndũ gwĩtwo DJ Afro Amigos nĩgetha akorwo akĩingĩra na thenema yake tugacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ thaa 5 nginya thaa 7 naguo kimia tũrorete mũthenya wa kerĩ weterere Njerũ Thĩga kana mũndũ ũmwe ũgatũmwo kuma kwa Diamond Achievers ũgĩe na mĩaraho mĩega bye bye asante Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ.